Namba nene ya etĩkia nĩgomanire nyũmba-inĩ cia ihoero guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2024. Kũringana na etĩkia, ona thengia wa mwaka mũhĩtũku wa 2023 gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩ na mwĩhoko mwaka ũyũ maũndũ nĩ megũkorwo makĩhũtha na mahote gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte. Mwaka ndũhana ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa mũthenya ũtahana ũrĩa ũngĩ. Tiga gwĩtĩkia atĩ mwaka wa tũraingĩra atĩ ũkorwo hana mwaka wa 2023. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Kĩrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu kenda mũraini wa 4 yugĩte kaba ngui muoyo gũkĩra mũrũthi ũkuĩte. Hamwe noguo etĩkia ya morĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na oho kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa mĩrũngĩrĩru na ningĩ kũhe thirikari mweke ĩrutĩre mũingĩ wĩra ithenya-inĩ rĩa kũmĩũkĩrĩra. Rekei tũkirĩrĩrie tondũ tũtiũĩ kĩrĩkĩrĩro. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Ngai atũteithie tũhoere mũtongoria wa bũrũri ũyũ na thirikari na mũnini wake. Na tondũ nĩmarakĩigua gũtirĩ mũndũ ũtarakaya, ihoya rĩakwa nĩ njũĩ Ngai nĩagateithia mũthenya ũmwe moritũ marĩa mothe a Kenya tũragerera tondũ na ndĩrĩ ho. Ngai no akareka mũthenya ũmwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ na thirikari yake moritũ maya Ngai akamakinya. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩkĩrũmbũiya Mũkenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa indo cia mahũthĩro hamwe na kũnyihia magoti magĩkinyĩrĩria namba nene ya Akenya ndĩkoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria mabataro ma o mũthenya kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mũikarĩre wa kana mũtũrĩre ũrĩa tũraikara tũthiĩte tũkĩona kwĩna ũgarũrũku wa maũndũ kinya mĩonere ya mbeca na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩgetha ona andũ matige gũkaya mũno tondũ harĩa tũrarĩ mbere mwaka ũcio ũrathirire nĩ mwaka ũrarĩ mũritũ tondũ kinya kũrĩ andũ marararagĩra gatagatĩ-inĩ kau. Ona okorwo nĩ twarĩ na kĩĩrĩgĩro kĩa maũndũ nĩ mekwagĩra, ona thutha wa kũgĩa na thirikari njerũ maũndũ matikarĩte wega biũ ũrĩa twerĩgĩrĩire, no tũrĩ na mwĩhoko tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ gũkoragwo na mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ona ũngĩtemwo no ũrĩthundũka thutha wa mĩri yaguo kũnungĩra maĩ, na koguo nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ witũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ maũndũ marĩa tũratanyĩte na tũkerĩgĩrĩra nĩ tũkũgĩa namo. Rĩrĩa mũrathondeka mawatho mwĩcirie andũ arĩa me gũkũ thĩ, andũ arĩa makoragwo makĩdepend na ũhoro wa mawĩra marĩa manini, tũmecirie ciana iria irathoma, by the way irathoma ikaga mawĩra. Mũingĩ hamwe noguo ũrĩtio gwĩkĩra kĩo mawĩra-inĩ mao, atongoria a makanitha makiuga ĩno no ĩmwe ya njĩra iria ingĩteithĩrĩria kũhũrana na ũkĩa bũrũri-inĩ. Kĩrĩa kĩbata ti kũhe mũndũ gĩa kũrĩa kana kũmũhe thamaki ta kũmuonia ũrĩa angĩtega thamaki yake. Maũndũ matikarĩte wega biũ ũrĩa twerĩgĩrĩire, no tũrĩ na mwĩhoko tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ gũkoragwo na mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ona ũngĩtemwo no ũrĩthundũka thutha wa mĩri yaguo kũnungĩra maĩ, na koguo nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ witũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ maũndũ marĩa tũratanyĩte na tũkerĩgĩrĩra nĩ tũkũgĩa namo, na koguo nĩ ngwenda kũhe Kenya mwĩhoko na ndĩmere mũtigakue ngoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.